Itemi-inĩ rĩa gũkũrana na gũkũria iheo kũrĩ arutwo thukuru-inĩ wa mũthingi wa Tumaini kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magĩte na mweke wa kwamũkĩra motaro kuma kũrĩ arutwo arĩa manathomera thukuru-inĩ ũyũ. Igongona rĩa gũtuga arutwo arĩa makoretwo magĩka wega igeranio-inĩ onarĩo nĩ rĩtabanĩtio, ũndũ ũrĩa kũringana na arutani nĩ ũgũteithĩrĩria arutwo gwĩkĩrĩra kĩo mathomo-inĩ mao. They have supported us in a very huge way. I would like to tell them that when I finish the 4 years in high school, I will come back to give back to the society. Muthie na mbere na kunyitanira hamwe, muri na urumwe na nigetha tugie na performance njega na nigetha glory ria ari kuo tene ya cukuru uyu witu ria twathomaga ituike ya gucoka back to normal. Mwena-inĩ wao arutani thukuru-inĩ ũyũ nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩrĩ makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kwambatĩria ikĩro cia mathomo kũrĩ arutwo nĩguo kũgacĩrithia mathomo. Nĩ ndaigua ndĩ motivated tondũ mũndũ angĩka wega erwo nĩ eka wega nĩ agĩa na hinya wa gũthiĩ na mbere. Koguo nĩ go promise atĩ ona irathi ici twĩna cio thaa ici ihinda rĩrĩa CBC tutigũkoma no ngũruta wĩra na kĩo. Kuri amwe hihi monire hita gikundi gĩtegũthi na mbere hihi nĩ tondũ wa challenges makĩeherera gikundi nĩ tondũ twarĩ andũ 250 na tukinyĩte andũ 130. Ona kũrĩ ũguo arutani aya nĩ morĩtie thirikari kũmũrĩka makaya ma arutani a mathomo ma JSS amu nĩo makoretwo magĩteithĩrĩria gũkinyanĩria mũtaratara wa CBC thukuru-inĩ cia thirikari. Kuma hĩndĩ ĩyo twambĩrĩirie kaũndũ kau performance ikoretwo on an upward trend na nĩ turona nĩ ũndũ mwega tondũ na community nĩ iracenjia na aciari aingĩ nĩ marenda gũka cukuru ĩno. In fact mwaka ũcio twarĩ na arutwo 600 na rĩu makinyĩte 800. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.